Ithainĩ rĩa thaa mũgwanja cia mĩaraho ũmũthĩ nĩguo President Uhuru Kenyatta ekinyirie wabici-inĩ ya mũnini wake William Ruto nyũmba-inĩ ya Harambee Annex gũkũ Nairobi, ĩrĩa ĩrĩ mũkĩra wa wabici ya President, na kũrĩa magĩire na gĩikaro kĩa mwanya. Gĩtũmi kĩa mũcemanio wa atongoria aya erĩ wabici-inĩ ya Ruto gĩtinahiũka kũmenyeka, ona gũtuĩka mbica cia atongoria aya marĩ wabici-inĩ ĩyo cironania marĩ na ihinda rĩhoreru, mũgarũ na matanya ma gũkorwo marĩ mũcemanio-inĩ wĩna ũritũ mũingĩ, ona thengia wa gũkorwo gavana wa Nairobi Mike Sonko, mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Joseph Kinyua, mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale na nyabara wa kĩama kĩa Jubilee Benjamin Washiali mauma mũcemanio-inĩ ũcio. Gũkinyia gwa President wabici-inĩ ya Ruto nĩ kuonekanire kũrehe mbica njerũ ya ngwataniro gatagatĩ ga atongoria aya erĩ, ĩrĩa matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩigĩrĩirwo kĩgeri-inĩ gĩa kĩũteti, makĩria kũrũmĩrĩra haro ya ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa ĩtũmĩte kĩama kĩa Jubilee gĩkahana ta kĩgayũkanĩte thutha wa kwĩrĩkana haro ĩno yerekeirio William Ruto nĩguo kũhotomia mĩeke yake ya mwaka wa 2022. Ile siwezi kukubali ni kwamba hawa watu wakuje watumie porojo na uongo wa ufisadi kupasua Jubilee. Tariki 4 mweri ũkĩte wa kana, President nĩ atanyĩtwo kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri thĩinĩ wa cikaro cia bunge, no ambunge a kĩama kĩa Jubilee makoretwo makĩũria President kwamba gwĩta mũcemanio wa kĩama kĩu nĩguo kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo wambatĩrĩte na njĩra nene, kuona ateti makoretwo makĩũria President kũheana mũrũgamo wake wa kana nĩ aranyita Ruto mbaru mwaka wa 2022. Hakuna kitu ingepatikana kama deputy president angekuweko. Alafu sasa ifike wakati wake tunaanza kuleta kasesi ati mara iko hii. Miaka yake ni 10, ya William Samoei Ruto ni 10 mpaka 2032. Geithi gatagatĩ ga President na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩonekanĩte ta gĩcũngĩrĩirie gũthingitha kwa ngwatanĩro ya Uhuru na Ruto, no gũcemania gwa atongoria aya erĩ ũmũthĩ gũkĩonania ta kũrĩ na mbica ĩkoragwo ĩhithĩte maitho-inĩ ma mũingĩ ya ũrĩa atongoria aya mararutithania wĩra mũgarũ na ũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.